Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 12 bamĩrĩ ĩno ya Moses Kimani kuma mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru maratũrĩte methete mũriũ wao matarĩ na ũmenyo o wothe wa kũrĩa angĩkorwo athire. Ona gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũcokanwo na Kimani na nĩ thutha wa andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria na njĩra ya gwĩkĩra mbica yake mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Tũramuonire through Facebook aikio nĩ ũmwe tũramuona na tũramũtambũra na andũ arĩa mamwe maramũmenya, koguo tũkĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio gũkenera na gũcokeria Ngai ngatho. Kũringana na Kimani ekinyirie mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi gwetha ũboco, no thutha wa kwaga wĩra akĩrika ũnyui-inĩ wa njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie anyitwo nĩ mũrimũ wa meciria na akĩremwo nĩ gũcoka na mũciĩ. Ũrĩa twamuona na ũrĩa twamũĩ tuona indo igĩrĩ tofauti. Ngaigua kĩeha kĩnene na ngaigua ihoru rĩingĩ nĩ mwana ũyũ tondũ kĩrĩa kĩmũthũkĩtie ti kũnganio nganĩtie, nĩ kwenderio endeirio. Rĩngĩ andũ angĩ meciragia andũ ao nĩ makuire, rĩngĩ mũndũ wao nĩ orire nĩ akuire, no nĩ wakĩona nĩ twamenya mũthenya ũmũthĩ na Mose atĩ kũrĩ andũ makoragwo na aciari ao nĩ kũra morĩte njĩra. Thutha wa gũcokanwo na Kimani bamĩrĩ ĩno nĩ ĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gwetha njĩra nginyanĩru cia kũhũrana na njohi cia ibango nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo morĩire kuo. Mose arĩ mwana mwega na mwathĩki ona andũ marigagwo karĩ kĩ gĩathire na mbere, no nĩ ũndũ wa kampani njũru ĩkĩmũgarũra. Koguo nĩ tũkũria ciana aciari kana ciana mũndũ akarora mwana wake no aracera nake tondũ ciana nĩ iteanaga. Bamĩrĩ ĩno ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩkenereire kuoneka na gũcokanwo na ũmwe wao kũrĩa rĩu maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria Kimani nĩguo akorwo akĩrigitwo thĩna ũrĩa arĩ naguo wa meciria. Nayo thirikari ĩgerie nao kũmenyerera nĩgetha mwana ta ũyũ korwo harĩ ũndũ tondũ rĩngĩ na aciari maroneka matirĩ na hinya, korwo hena mũbango wa thirikari angĩathiĩ atwarwo thibitarĩ na athiĩ rehab nĩ tũngĩhota kũhonokia aingĩ. Na ũngĩcokeria mũtumia wa Deputy President ngatho tondũ nĩaroneka ena project ĩyo ĩngĩkĩrwo hinya na ĩkorwo ĩ njega, rĩngĩ no tũhonokie ciana citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.